Ndũmĩrĩri ya kerĩ ya President William Ruto kũrĩ bũrũri kuma aingĩra wathani-inĩ ĩronekana gũkorwo enyoteirwo nĩ bũrũri na gĩthagathaga gũthiĩ bunge-inĩ mũthenya wa rũciũ. Gakabo gake karonekana gũkorwo kaihũire maũndũ matiganĩte marĩa karongoreria. No President aronekana atangĩkorwo atindĩkĩtwo gatagatĩ ka IHIGA na handũ HOMU, akĩgeria kũiganania nĩ maũndũ marĩkũ akeranĩra na marĩa thirikari ĩhingĩtie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ĩroka rĩrĩ kũrĩ na makaya maingĩ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, marĩa marakuruhanio na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ magoti merũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrehete. Tondũ he maũndũ eriria nĩ wega oke akĩrĩ arĩ andũ harĩa akinyĩtie. Maũndũ marĩa mothe marekĩka bũrũri-inĩ tũramona na ti atĩ tũrarĩ kũraramika nĩ kũgĩa na ndereti atĩrĩ twĩta atongoria rĩ nĩ atĩa tureka nĩ atĩa makĩria tũngĩka nĩguo tugerie ku address maũndũ maya. Mũthenya wa ira President nĩ ararĩ na gĩikaro na bunge ya kĩama kĩa UDA kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩririe nĩ ya bunge gũkorwo nĩ maratindĩkwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na mũno wĩgiĩ thogora wa maguta ũrĩa kũringana na Minister wa mahinya Davis Chirchir maya kwambatĩra kiumia gĩũkĩte na nginyagia ciringi 300 harĩ lita, na bunge nĩ matanyĩte atĩ President ya gũkarĩrĩria njĩra cia ũrĩa thogora ũyũ ũkũhĩtanwo naguo. Food security was a threat to this country because the food prices had gone to an unprecedented level in this republic. Utamongererekete globally, koguo nona makĩongereka globally rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩguo kũgeria nĩ twanyihia impact yamo. Nĩ tũgũthiĩ guo tondũ Ngai nake nĩ atũrathimĩte na kĩndũ tagwo mbura, ũhoro wa irio nĩ ũgũthiĩ maũndũ magĩrĩte. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maratanywo gũgakorwo mũtaratara-inĩ wa marĩa President akarĩrĩria nĩ kũheana riboti ya maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru, na imwe ya riboti iria cikamũrĩkithio ndurumeni cia hakuhĩ nĩ wĩgiĩ ngombo iria bũrũri wa Kenya ũrĩ nacio, mĩrĩhĩre yacio na mbeca iria bũrũri ũkombete rungu rwa wathani wa Kenya Kwanza, makĩria gũkĩringithanio atĩ President athurirwo na mĩthingi ya gũkorwo nĩ eranĩire bũrũri nĩ ũkanyihia mathirĩ. Tuna rũni rwa mbeca nyingĩ mũno rwa Eurobond tũragĩrwo kũrĩha mwaka ũyũ ũroka, na international community nĩ maroria kana thirĩ ũcio nĩ tũkũhota kũrĩha, koguo hena bata wa kũgĩa na clarity tuge tũkũrĩha na kĩ mbeca ciĩkuma kũ. No kũrĩ ona matanya mate President ya gũkahutĩrĩria ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano, makĩria rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrorete kũhinga mĩario ĩno kiumia gĩũkĩte na gũcoka kũheana mendekithia mayo, na gũkorwo atĩ President nĩ aheanĩte mendekithia ma gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Rũciũ aya gũkahutĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩa riboti ya ũiguano ĩngĩrutithio wĩra na kana ya kũhingũra mweke wa bũrũri kũingĩra mũtaratara-inĩ wa kũgarũra gatiba. His Excellency the President, whether he is going to cave in and do a handshake at the end of the bipartisan talks. Have some people saying, are we in a constitutional moment, are we not? And it would be great to hear from the head of state, what the view is, what outcome are we expecting from these talks. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjirie.